Guo. Na tukirora hihi tondu nĩ njũĩ nĩ ũkĩrĩ mũtaaramu na nĩ ũrorete maũndũ maya gwa kahinda, nĩ mĩrimũ ĩrĩkũ ĩkoragwo ĩ common? Wagweta homa, but yũkaga ĩkuanĩte ĩhana atĩa? Rĩu mĩrimũ ĩyo rĩ, rĩmwe no ĩkĩhũthio ĩtwo homa ĩ. Tondũ nĩyo ĩyo nĩ nĩyo lugha mĩrimũ ĩrĩa ya tũĩ. gĩthũri na gĩthũngũ ĩtagwo respiratory diseases, nĩ nyingĩ na ĩrehagwo, mĩrimũ ya gĩthũri ĩrehagwo either nĩ viruses na nĩ nyingĩ. Ta rĩu nĩ harĩ virus ĩkoragwo ĩ nene mũno kahinda gaka ĩtagwo influenza, na Gĩkũyũ no tugire nĩ kĩhuti, na nĩ harĩ ngũrani ya kĩhuti na homa. Nĩguo na nĩguo. Nĩ kĩhuti. Na virus ĩyo ĩtagwo influenza virus nĩ cia mĩthemba ĩna. Ah, twatũraga tũĩ nĩ mĩthemba ĩrĩ, niĩ ndĩ medical school tũĩ nĩ mĩthemba ĩrĩ, influenza A na influenza B. No rĩu nĩ tũĩ influenza A so far nĩ mĩthemba ĩno Ĩrĩ. ĩrĩ. Harĩ A H1N1, harĩ A H3N2, eh? Na no cingaingĩhe icio, no icio mĩthemba ĩyo ĩrĩ, then B nayo nĩ mĩthemba ĩno ĩrĩ. Ĩrĩ. Na strain icio rĩ, o kamwe no kakũrehere kĩhuti na ũhone, kau kangĩ nako go Ningĩ gokĩre. Nĩkĩo rĩmwe wonaga mũndũ nĩ ekũrwara kĩhuti, athiĩ kũhona ningĩ akarwara akarwara rĩngĩ. Rĩngĩ. Tondũ warwara kamwe rĩ, nĩ gatũmaga immunity yaku ĩthiĩ thĩ. Rĩu kau kangĩ nako kangĩkorwo nĩ karathiũrũrũka rĩu gakũnyite, nĩ waigua rĩu ĩyo nĩ virus mũthemba ũmwe. Na ĩna strain cigana? 4. Haya. Na of course nĩ gĩkĩgwatanagio. Ĩyo nĩ ĩgwatanagio. Nĩguo. Ĩĩ, kwanja mwana, mũno mũno nĩ ciana cinyitagĩra kũrĩa thukuru. Cukuru. Cikagwatania, igacoka ikarehe mũciĩ, ikarehere aciari na acũe. Kwanja Rĩu ona mwana nĩ egũcoka athiĩ ahone tondũ akĩrĩ na immunity, no cũe angĩkorwo e kũu mũciĩ rĩu arware mũno makĩria. Na nĩguo ngwendaga kũria, homa ya kũrehwo nĩ ciana rĩ, nĩ ĩhotaga aciari mũno kana nĩ ĩhotaga andũ agima mũno? Ĩni, to nginya ĩkĩhote andũ agima, tondũ rĩrĩ, mwana ndĩwamenya rĩu nĩ hĩndĩ immunity yake ĩkĩrĩ nene. Anyitwo nĩ homa ĩyo rĩ, anyitwo nĩ kĩhuti kĩu ĩ, tondũ rĩu nĩ ndanyitithania igĩrĩ, homa na kĩhuti rĩ, ona akorwo no kĩhuti kana nĩ homa rĩ, anyitwo rĩ, mwĩrĩ wake no mwĩthĩ, kwoguo nĩ ekũhũrĩka kidogo atangĩkorwo ena kaũndũ kangĩ ge Kangĩ, thĩinĩ wake rĩ, ta asthma ũguo kana kĩ rĩ, nĩ egũcoka ahone. No rĩu aciari ake mangĩkorwo Ithuĩ. mangĩkorwo tiga rĩu we mangĩkorwo nĩ a mĩaka ta 50, O mĩthiangu, yes. Mĩthiangu rĩ, nĩ wamenya riũa ritũ rĩoima harĩa rĩkoragwo haha igũrũ 35, ĩ mĩaka 35 rĩu rĩkambĩrĩria gwĩka atĩa? Gũthũa. Kũinama. Rĩngĩkorwo nĩ rĩthiathiĩte rĩ, rĩu noguo ona immunity yaku ĩrathiĩ ĩgĩkaga atĩa? Ĩgĩthiraga. Ĩgĩthiraga. Koguo rĩu homa ĩyo kana kĩhuti kĩu mwana waku akũreheire rĩ, rĩu wone nĩ gĩa gũtindĩkanga. Nĩ kĩigaga mũndũ thĩ. Haya, kũngĩkorwo mũciĩ ũcio nĩ kũrĩ cũcũ wa mĩaka, tondũ rĩu thikũ ici nĩ kũrĩ cũcũ. Kwĩna cũcũ, kwĩna cũcũ digital. Kũrĩ andũ maretwo cũcũ me mĩaka thate kĩndũ. No rĩu cũcũ wa biũ ĩ wa mĩaka kuma 70s, 60, 60s, 70, rĩu nĩ wamenya riũa rĩake rĩna kũu, immunity yake nĩ ĩ thĩ. Ĩ thĩ. Rĩu kwanja angĩkorwo ena kaũndũ kangĩ kamũthĩnagia, ena gacukari na cukari nĩ wakĩingĩhire, ena pressure, kwanja ingĩkorwo nĩ ikĩnyitanĩte, cukari ũcio nĩ uma handũ ndawa iria marĩkanagĩra anyue na ndagĩtarĩ wake na irio iria nĩ marĩkanagĩra arĩe, na nĩ ekaga ũguo, koguo cukari ndũramũthĩnia. All of a sudden akahora homa ũga spike. Ũga spike. Ah, na nĩkĩo tuonaga hihi andũ aingĩ makĩhurũka, andũ aingĩ mĩaka yao ĩthiĩte nĩ mahurũkaga gĩtiribũ gĩkĩ mũno. Ĩ gĩtiribũ gĩkĩ kĩa July rĩ, ĩ wĩna mĩaka wona kwambĩrĩria mũcicio rĩ, amwe nĩ mambagĩrĩria kũmaka. Nĩkĩo mendaga gũgĩthondekerwo ka mwaki. Ĩĩ. Ĩ mwaki mũndũ agagĩikara na, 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 na rĩu we ũngĩkorwo nĩ ũrĩ cũcũ ũkamũtwarĩra kĩbuffet. Ĩĩ, agaikara e warm. Agaikara e warm. Nĩguo. Na no Rĩu tũgũthiĩ rĩu nĩ wamenya nĩ ndakũgweterwo ĩmwe tu. Ĩmwe tu. Hena rĩu homa. Homa nĩ common ĩrĩa twĩtaga common cold. Nĩguo. Ĩyo ĩrwaraga o maniũrũ-inĩ. Ũkamiramira. Rĩmwe na rĩmwe no ikũrũke no ndĩthiaga mũno. Nĩguo. Ĩyo nĩ virus mũthemba ũngĩ. Harĩ ĩngĩ ĩtagwo RSV. Reke twambe Haya. nĩ tũkũmĩmũrĩka onayo. Nĩ ũhoro. Tũthiĩte na mbere o wega kwaranĩria na Dr. Moses. Tũraria ũhoro wĩgiĩ kĩndũ gĩtagwo mĩrimũ ĩrĩa yũkaga thĩinĩ wa ihinda rĩrĩ ya mahũri, ya gĩthũri ĩrĩa ĩkoragwo ĩkĩhutia njĩra citũ cia gũkorwo tũkĩhihia o tũgĩthiĩ na mbere na gũkĩmenyerera ihinda-inĩ rĩrĩ ũrĩa kĩmera kĩragĩcenjia, ithuĩ tũgathiĩ na mbere gũkorwo tũkĩmenya nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere thĩinĩ wa mĩĩrĩ itũ. Na tũgĩthiaga na mbere na gũkũnengeria ciringi 300,000 harĩa thĩinĩ wa M-Pesa. Paybill nĩ hũthũ mũno, 570 31 31, account name kiugo nĩ Jaza, wekĩra ciringi ciaku 99 nĩ 570 31 31, account name kiugo nĩ Jaza, ciringi nĩ 99, nawe ũgakorwo ũgĩkĩhotanĩra ciringi 300,000 kahinda gatakĩrĩ kũraihu. No ũkorwo wĩ mũhotani harĩa hothe ũkĩrĩ thĩinĩ wa Kenya, ona we harĩa hothe ũkĩrĩ ũgagĩkorwo ũkĩrĩ mũhotani. Nĩ 5703131, account name kiugo nĩ Jaza, ciringi nĩ 99. Na nĩ ngũmenyithia ciĩgiĩ thabuni wa kũhũra nguo ũgwĩtwo Ushindi, wa kuma kũrĩa mwena wa Pwani Oil Products, arĩa maharĩrĩirie road show nene ĩrĩa ĩgũtuĩkanĩria matũra marĩa marĩ hakuhĩ nawe. Ũmũthĩ tarĩki 24, ũmũthĩ nĩ Jumatatũ, megũkorwo kũrĩa mwena wa Ndũnyũ harĩa Ndagurĩti, tũgĩcanjamũka tũgĩkũrehera mwago wa Ushindi Eco Top na mũndũ ũgwĩtwo Baby Tops nĩwe mũthoni wa kĩrumba. Na nĩ ũngĩkĩyumĩria na nguo ciaku ciĩna gĩko, cikũhũrwo na thabuni wa Ushindi ũrĩa ũrutaga gĩko gĩothe, na nguo igathera cua na igatũra matukũ maingĩ, na thogora nĩ mwega biũ. Koguo tũgakiuga Ushindi Eco Tops. Koguo we wĩrĩ area ya kũrĩa Ndũnyũ Ndagurĩti, mũthenya wa ũmũthĩ wĩyumĩrie hau nĩgetha mũkorwo mũkĩnyitanĩra mũndũ gwĩtwo na thabuni wa Ushindi na mũndũ gwĩtwo Baby Tops. Na nĩ njũĩ nĩ gũkĩrĩ nginya na mĩkahoro ĩgũkorwo ĩgĩkĩhotanĩrwo. Koguo nĩ thabuni wa Ushindi kuma kũrĩa mwena wa Pwani Oil Products magĩkũrehera road show nene mũno makĩria, na no wega ũkĩnyitanĩre nao mũthenya wa ũmũthĩ. Ithuĩ na ithuĩ tũgathiĩ na mbere na gũtaũkwo nĩ mĩrimũ ĩtiganĩte ya kũhihia. Nĩ twerwo ũhoro wa kĩhuti na homa, influenza ihinda-inĩ rĩrĩ, na twerwo mũno makĩria tũgitĩre andũ aciari aitũ arĩa mathiĩ mĩaka yao ĩthiangĩte nĩgetha tũkĩmamenyerere. Na hihi ngwĩciria nĩkĩo tuonire hĩndĩ ya COVID, no hananie maũndũ maya merĩ na COVID, tondũ nayo COVID yoka kaingĩ ti COVID yoragaga andũ, nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo ũrĩa yekaga thĩinĩ wa mwĩrĩ, nĩ immunity yagũithagia. Rĩu COVID rĩ, by the way, COVID onayo ĩrĩ o kuo. O Rĩu ndagũtarĩra kĩhuti kĩa flu. Ĩyo ĩtũire kuo kuma tene. Kuma tene. Onakorwo gũkĩrĩ o tũũndũ tũĩ twĩkaga. Homa Homa. ona tũtindanagĩra nayo mũno. Tondũ kagacibũ, homa ndĩngĩgiria ũthiĩ handũ. Tiga no inconvenience ya gũkĩmira. Ya kũmira. Then hena virus ĩngĩ ĩtagwo RSV. RSV. Ĩyo nayo ĩrĩ o kuo na ĩnenehaga mũno kahinda gaka. Rĩu ningĩ githĩ gũtiragĩũkire na ĩrĩa ĩretwo COVID. Na rĩu COVID rĩ, corona virus rĩ, ona nĩ cia mĩthemba mĩingĩ, nĩ itũraga kuo, no ĩno ĩrĩga gũka rĩ, nĩ njerũ. Rĩu nĩ ĩreyongereire haha. Nĩ ĩreyongereire haha, tondũ onakorwo nĩ twoigire pandemic nĩ yathira, nĩ pandemic yathirire. Na virus yoka njerũ rĩ, yũkaga, tugaga nĩ pandemic tondũ gũtirĩ mũndũ thĩinĩ wa thĩ wacemanĩtie nayo. Koguo gũtirĩ mũndũ warĩ na immunity. No rĩu tondũ nĩ ikarĩte rĩ, Oh, nĩ rĩu nĩ kũgĩte twagĩire na immunity. immunity. Rĩu ona kangĩcenjia rĩ, gagĩũka mwĩrĩ nĩ ũrakona we nĩ ngũĩ we. Koguo mwĩrĩ ũgeka ũkeharĩria. No ona no gacenjie na karehe mathĩna. Rĩu na ũngĩririkana Agnes na athikĩrĩria nĩ moĩ atĩ tũngĩrora graph ya COVID rĩrĩa 2020, 2021, kuma April nĩguo yambatagĩra, tũgĩkinya mweri wa ĩtandatũ wa mũgwanja, A peak. A peak ĩgacoka ĩkagwa. Ningĩ harĩa October, November, December hau Ningĩ ĩgakorwo nĩ nene. Tũgĩkinya February ningĩ thĩ tondũ kwĩna riũa. Rĩu graph ũguo nĩguo ĩhana. Yokire ĩgĩikarĩra o graph ya mĩrimũ ya Ya gĩthũri. Gĩthũri. O ũrĩa tũmĩũĩ. Ona thibitarĩ tũkĩbanga maũndũ ma thibitarĩ no nginya tũkabangaga. Ndagĩtarĩ mũgĩ nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩmenya atĩ mweri wa ĩtandatũ nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo na stock cia ndawa cia kũrũa na mĩrimũ ya Ya gĩthũ gĩthũri. Tondũ nĩ nene. Nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩmenya andũ marĩ kaũndũ ta ka asthma ũguo, angĩkorwo ndarĩ na ndawa ya kwĩhuhĩra njega kana whatever, Inhalers. ahota kũbatara gũka gwĩkwo nebulization. Nebulization. Rĩu kwoguo ũguo nĩguo mĩrimũ nĩ ĩrĩ seasons, nĩ ĩrĩ kĩmera, na rĩu gĩkĩ nĩ kĩmera kĩa mĩrimũ ya gĩthũri. Na rĩu nĩ twĩciragia mũno tũgĩciria ũhoro wa ũrĩa tũngĩ control mĩrimũ ĩyo. Tũkamenya atĩ ciana nini, tondũ nĩ nini, we cikĩrĩ na factory njega ya kũruta indo cia cia kũrũa kwĩgitĩra na rĩ. Yes, cia mĩrimũ. No nĩ ikwamba kũnyitwo na ihoto, na nĩ kũĩ mwana akĩrĩ mũnini nĩ kĩndũ kĩa goro, koguo ũngĩigua akĩhuhia ũru, Kũhuiz. Kũhuiz, nĩ ũgũteng'era thibitarĩ. Rĩu ciana ciĩ nini nginya kĩndũ mĩaka 5 nĩ tũtuĩkaga very concerned. Ciana ciakĩria mĩaka 5, ona cianyitwo nĩ flu sawa sawa, egũka ũguo mũhe kaparacetamol hihi oima na fever, kona nĩ athiĩ gũthaka. Rĩu ciana ciĩ school going age all the way. Rĩu ningĩ tũgeciria ũhoro wa ciana icio nini, tũgeciria ũhoro wa mũtumia wohete nda. Oh, yes. Tondũ nĩ akĩohete nda, kuoha nda gwĩ gwiki immunity ya mũndũ nĩ ĩkaga atĩa? Nĩ hotomaga. Nĩ ĩkoragwo ĩ thĩ hanini, kuoha nda. Rĩu mũtumia wohete nda ningĩ angĩkĩnyitwo nĩ kaũndũ, nĩkĩo tugaga magagĩthiaga clinic. Nĩgetha agaikara akĩroragwo. Agaikara akĩroragwo, na nĩ egũkĩendwo nake gũkĩrĩa wega ũcio. Tũgacoka tũgeciria ũhoro wa mũndũ oro wothe wa any age wĩna mũrimũ ũĩkaine. Rĩngĩ ena mũrimũ ta wa asthma, rĩngĩ ena mũrimũ ta wa cukari, mũrimũ wa pressure, nĩ kũrĩ mena mĩrimũ ya ngoro, manyua tũtawa twa ngoro, kana ona rĩngĩ mũndũ nĩ athĩnjirwo nĩ na Ũcio na mũrimũ ũcio Already, wĩnaguo. Already. Already nĩ waigua rĩu nĩ ta ũrĩa mwĩna mbara, thigari cianyu nĩ mũtwarĩte Twĩ mbara-inĩ. Rĩu ningĩ ũngĩcoka ũigue he mbara ĩngĩ na hau Ĩumĩra rĩ. na gũkũ. Eh? Harabu tũkarora ũhoro wa andũ akũrũ, elderly. Elderly mu andũ na rĩu twambagĩrĩria kuga mũndũ nĩ arakũra akinyie mĩaka 50. Rĩu mĩaka 50 tugaga wĩ young senior. We. Tũtikiugire riũa 35. Nĩguo. Ĩ rĩu ũkĩrĩ 50 rĩ, rĩu riũa 15 nĩ ũkĩrĩtie na 15 degrees, mĩaka 15. Rĩu wagĩrĩirwo nĩ kwambĩrĩria gwĩciria wĩ 50 atĩ nĩ wambĩrĩria gũkũ. Ndwĩ mũkũrũ no nĩ wambĩrĩria gũkũra. Gũkũra. Wakinyia 60 rĩ, rĩu nĩ waingĩra kĩrathi gĩa senior citizen. Ndũrĩ ũrakũra biũ, no gatagatĩ ga 60 na 70 mbara iria ikoragwo kuo, andũ arĩa Cia mwĩrĩ. me hau ũguo, mbara iria kamũira ningĩ ũgĩcetwo Rĩu mwĩrĩ wĩtĩkĩre rĩu. Wĩtĩkĩre atĩ Nĩ nĩ wakinya, wakũra. nĩ wakũra. Akinyia 70, 75, rĩu nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩmenya ũcio nĩ mũndũ mũkũrũ. Ndũĩ ona kĩrĩkanĩro gĩtwĩraga Ĩĩ, nĩ 70. 70. Kuma hau nĩ bonus. Kuma hau nĩ ũkĩona no ũthiĩ nginya 120. No rĩu mbara nĩ nene. No rĩu wĩ 70, 70 to 80 ona ndĩrĩ thĩna gũkĩra 60 to Oh, 60 to 70, eh? Ũguo rĩu andũ acio akũrũ rĩ, ndagũtarĩra ciana nini, ndagũtarĩra mũndũ wa any age Wĩna mũrimũ o wĩna wothe. Mũrimũ oro wothe. Twacoka twaiga ũhoro wa andũ andũ rĩu elderly. Elderly. Rĩu andũ acio, society ĩrĩa ĩciragia ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ wega ĩna health care system njega. Njega, andũ acio no nginya mecirio. Gũkũ Kenya twĩ kũraya, nĩ twĩciragia ũhoro wa ciana na na nĩ tũrĩ atumia aitũ. marĩgĩtarĩ metagwo pediatricians Yes, akũrora akũrora ciana. Kĩ ciana, no handũ ha elderly Ĩ, andũ akũrũ akũrũ nĩ aitũ. mariganĩire. Akũrũ aitũ nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo mũndũ athiĩ thibitarĩ atĩ o ũrĩa ciana igũthiĩ hacio, andũ akũrũ nĩ nao magĩrĩirwo nĩ magathiĩ gũkorwo ka triage kao, gatriage kao, matige kũhihinyana na mumo. Na mumo. Rĩu mabũrũri marĩa mathiĩte na mbere kũrĩ marĩgĩtarĩ metagwo geriatrics, Oh, andũ a kũrora andũ andũ akũrũ, akũrũ, tondũ maũndũ mao namo o ta ũrĩa ma ciana mena bata, maũndũ ma andũ akũrũ nao mena bata. Mena bata. Rĩu haha gatagatĩ twĩcirie ũhoro wa mũndũ wĩna mũrimũ na mũtumia ũngĩ, mũritũ. Na mũtumia, ĩĩ, na mũtumia mũritũ nĩ mũritũ, yes, twĩciririe. Rĩu mũtumia mũritũ rĩ, githĩ ndũĩ ona thibitarĩ nĩ hakĩrĩ harĩa mathiaga? Ĩ, ona matiaraga acio maũndũ mao makoragwo me mabange. Ona angĩingĩra ngari-inĩ rĩ, nĩ aheagwo gĩtĩ. Aheagwo gĩtĩ, na nĩguo gũkĩagĩrĩire. Rĩu andũ aya mena mĩrimũ underlying, ta rĩu bũrũri witũ, kwanja gĩcigo gĩkĩ gitũ kĩa haha Mount Kenya. Mount Kenya, yes. Twĩna ũhoro wa cukari mũingĩ mũno na gũtirĩ na njĩra njega ya gũteithia andũ aitũ arĩa mena mũrimũ wa cukari. Pressure nayo nĩyo, tondũ ikoragwo ciĩ cousins. Nĩ itwaranaga mĩrimũ ĩrĩ, nĩ itwaranaga. Ĩno wona yoka ĩgetete ĩyo ĩngĩ, na ĩno yoka ĩgetete ĩyo ĩngĩ, igatwarana ũguo na ithiaga ikuanĩte ũguo nginya ikarehe rĩu wona ciaga kũrorwo wega rĩ, ikarehe ikarehe thĩna. Kidney failure. Oh. Nĩ wanyita maũndũ macio, na rĩmwe igakĩrehe ona maũndũ ma mĩrimũ ĩngĩ ya cardiovascular. Nĩ wanyita? Rĩu koguo rĩ, andũ acio thĩinĩ wa bũrũri witũ tũtirorete wega ũrĩa mangĩrorwo nĩgetha maikare mategũthĩnĩka. Na mũno hihi kĩmera gĩkĩ Na ũmenye magĩsurvivage. Ĩni, na rĩu andũ acio ĩ nĩ waya haha tũrambĩrĩria kuga young senior, tũgathiĩ senior rĩ, hau nĩho mĩrimũ ĩyo yonekaga ĩkĩneneneha. Rĩu mũndũ ona nĩ akĩritaire ĩ, nĩ ararĩ na tũindo tũindo tũrathirĩra kĩ ndawa-inĩ. Na ndawa. No system citũ korwo no cirorwo ũrĩa ciagĩrĩire, mabũrũri marĩa mathiĩte na mbere, especially mabũrũri marĩa marĩ universal health care, kana ũhoro wa thirikari kuoya mũrigo, mũrigo wa medical bill ĩ wa kũrĩha rĩu, tondũ nĩo mena mũrigo rĩ, thirikari Oh, no no ĩna nginya mũrigo rĩ, no nginya no nginya rĩu marore ũrĩa mangĩnyihanyihia mĩrimũ ĩyo, tondũ Nĩ mbia ũndũ nĩ ikwaga kũiga kũigana. Budget nĩ ĩgũkĩra. Ta rĩu United Kingdom, nĩ ũndũ wa National Health Service, 2 years ago, thirikari ĩkĩhĩtũkia finance bill-inĩ yao nĩguo kambuni yothe ĩthondekaga indo na ĩgekĩra cukari ĩnyihie cukari na 25%. Oh, okay. Kana nĩ kũkũ, kana nĩ kana nĩ keki, kwa mĩgate, guothe makiuga nĩ tondũ kũnyihia kũu gwa cukari thĩinĩ wa indo iria tũrĩaga, nĩ moĩ harĩ andũ metagwo actuarial scientists, na rĩu actuarial science nĩ profession ĩrathiĩ ĩgĩkũraga wega through kũrora ũrĩa impact ya cukari ĩreka ĩrĩ na thĩinĩ mĩrimũ mwĩrĩ. Na ũrĩa ĩngĩ reduce bill ya health economically. Rĩu makĩhĩtũkia ũguo na gũgĩtuĩka watho, akorwo wĩ mũthondeki wa keki, cukari ũgwe. Uwe na twe Akorwo wĩ mũthondeki wa thota. Nĩ ũndũ wa impact. Na Rĩu ũcio nĩ bũrũri, macio nĩ mabũrũri marĩa mecirĩtie ũhoro Ũgima wa ũgima wa mwĩrĩ wa andũ ao. No rĩu gũkũ tũkĩrĩ kũraya. Na mabũrũri mau ngwĩciria nĩ tũrakĩona kwĩna indo nyingĩ mũno sugar free, vegan, itirĩ na ngwĩciria no gũkĩmenyerera. Ĩni, ona restaurant ũgũgĩthiĩ restaurant ya indo ciĩtagwo organic na ũrĩhe goro. Ĩĩ, na ũrehe goro. Thĩinĩ wa kĩhinda gĩkĩ rĩ, tũkĩaria ũhoro wa mĩrimũ ya mahũri na ya gĩthũri rĩ, lifestyle citũ kana ũrĩa tũraikara mĩikarĩre itũ rĩ, nĩ yacangĩrĩirie atĩa? Ta hihi nĩwauga mĩrĩre nĩ ũndũ ũmwe, ũcio hihi na ta kũgucia thigara na hihi na indo ingĩ tũrakĩona ciũkĩte rĩ, nĩ icangagĩra kuongerera mĩrimũ ĩyo ya njĩra ya kũhihia? Of course indo iria cingĩthũkia health ya mũndũ hĩndĩ oro yothe. Kũrĩ indo cithũkagia health ya mũndũ hĩndĩ o yothe, kwĩ heho na gũtarĩ. Gũtarĩ. Na ĩmwe nĩ thigara. Na nĩ good news atĩ thĩinĩ wa thĩ ũnyui wa thigara nĩ Nĩ ũraikũrũka. Nĩ ũraikũrũka. For the first time. Hihi ũraikũrũka ũkagucio indo ingĩ? Nĩ ũraikũrũka. Na nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ na mbere Tũkinyĩre o hau. Ĩ, tondũ rĩu thigara nĩ ĩgĩthũkagia health, tondũ rĩu kwanja ũngĩkorwo ndũĩ ũkĩgucagia thigara ĩkaingĩra. Ĩkaingĩra. Yes. Ndĩagĩthiĩ mĩmero-inĩ ya kũhuhia. Na rĩu mũmero ũcio wa kũhuhia hũrĩ ũrĩa ũgĩthondeketwo nĩ ũrĩ system ya kũgitĩra kĩndũ gĩtikaingĩre na kũu mahũri-inĩ. System ĩyo yambataga kuma mahũri-inĩ, yambatĩte ĩgoka ĩgaita indo haha haha mũmero ũkameria, ciathiĩ nda igakora acid, akorwo kwĩ germs ikoragwo. Rĩu ga system kau getagwo mucociliary escalator, kahana escalator iria ciĩtagwo atĩa kũrĩa rĩu tũthiaga matuka ta rĩu no Ma ũthiĩ malls. Ma malls. Ĩyo escalator ĩyo, rĩu escalator ĩyo rĩ, mũndũ nĩ arakĩhuhia thigara ĩ, eventually ndogo ĩyo rĩ na nicotine ĩyo rĩ nĩ ĩgũthiĩ ĩ weaken system ĩyo na thigara ĩyo nĩ ĩmwe ya gũkĩrehe ona cancer ya mahũri. Nĩ wanyita? Rĩu thigara of course no ĩtũme mũrimũ wa gĩthũri wa mũndũ ũcio ũranyua na wa andũ arĩa mamũthiũrũrũkĩirie, arĩa mangĩkorwo ĩ secondary smokers, tondũ hihi mena gathĩna kau. Kĩndũ kĩngĩ nĩ njohi. Njohi onayo rĩ, Ona githĩ ndũkĩũĩ- ĩtegũthiĩ respiratory. Ndũĩ rĩu njohi ona ĩtegũthiĩ respiratory yagĩthiĩ mahũri-inĩ, tondũ ĩmetabolizagwo nĩ mahũri. Rĩu mahũri ndũĩ nĩ wakĩmahe wĩra mũingĩ wa kũruta. Wa ĩ wa Especially ũngĩkorwo nĩ ũrakĩnyua excessive. He system ĩho ya mahũri ĩrĩa ĩndiraga na njohi, na yo ĩndiraga na nyama kana proteins. System oro ĩyo. Rĩu ndũĩ nĩ ũgũkĩ weaken immunity. Immunity. Anything ĩgũtũma immunity ĩthiĩ Ĩthiĩ na thĩ. mbere. Rĩu koguo maũndũ macio nĩ negative. Ningĩ rĩu gũgĩtindaga ũtĩnĩkĩte thĩ. Ona tũtikoragwo tũhurũkĩra nĩguo tũteng'erire. Rĩu ũtĩnĩkĩte thĩ, wagĩtinda ũtĩnĩkĩte thĩ haha, ũikare thĩ mathaa 5, 6, rĩu thakame nayo rĩ Ndĩracera. Ndĩracera ũrĩa, tondũ ngoro nĩ pump ya gũthiũrũrũkia thakame. Na rĩu nayo nĩ gũkĩrĩ gravity, nayo ĩrakĩgucia thakame na thĩ. Rĩu kuma harĩa harĩa gũkũ thĩ rĩ, nĩgetha thakame ĩcoke ngoro, ĩcoke ngoro na veins rĩ, rĩmwe ĩgakĩgucio. Rĩu nĩ wamenya onakorwo kwĩna ũndũ ũgũthiaga na mbere thĩinĩ wa mwĩrĩ, tondũ thakame ndĩrathiũrũrũka ũrĩa kwagĩrĩire rĩ, wahota kũ accumulate kĩndũ twĩtaga toxins thĩinĩ wa mwĩrĩ. Thĩinĩ wa mwĩrĩ. Rĩu koguo na nĩkĩo Ngai agĩtũheire magũrũ nĩgetha tũhotage gwĩka Gũtembea. atĩ. Rĩu ndwagĩrĩirwo nĩ gũtinda ũikaire thĩ. Wagĩrĩirwo nĩ waikaranga Ũgacera ũgokĩra, cera. ũgaceracera. Ona ũngĩingĩra ndege gũthiĩ China, ndege ciothe no nginya wĩrwo, ũtarĩrio wĩrwo Atĩ no ũkĩre na ũceracere. Ũceracere, nĩguo. Tondũ wahota ningĩ gũkĩgĩa na tũmaũndũ ta tũngĩ tũngĩtũma mwĩrĩ waku ũkome. Ũkorwo na mathĩna. Ĩni. Koguo rĩu ngĩkũnyita wega, ũrĩa ndĩrona nĩ rĩrĩ, mwĩrĩ wothe ũkoragwo ũnyitanĩte, koguo wahota kũgĩa homa ĩrehe mathĩna mangĩ, na ningĩ wahota gwĩka maũndũ mangĩ namo makũrehere nĩ system. Nĩ wahũthĩra kiugo kĩega, mwĩrĩ nĩ system. Na mwĩrĩ nĩ ũrĩ system nyingĩ inyitanĩte. Ta rĩu nĩ kũrĩ respiratory system, ĩyo ya kũhuhia. Nĩ kũrĩ cardiovascular system, ĩyo ya ya ngoro. gũthiũrũrũkia thakame. Nĩ kũrĩ central nervous system, ĩyo ya mũnyiginyi. Ya ta rĩu maũndũ maya tũreka, kwaria, coordination ĩyo yothe nĩ central nervous system. Nĩ kũrĩ kĩndũ twĩtaga autonomic nervous system, ya feelings, gũtheka, kũrakara. Nĩguo. Nĩ kũrĩ lymphatic system. Lymphatic system ĩkora ĩthiaga ĩ parallel ta ũrĩa maĩ, mĩberethi ya maĩ ĩthiaga ĩ parallel na mĩberethi ya gĩko, siwa. Oh, nĩ ithiaga kũrĩ ũũ. Lymphatic ya gũthiĩ ĩkĩhataga indo ici iroima thakame-inĩ itarĩ njega, ĩgacikua ĩkagerera ngaĩ-inĩ. Kũrĩ ngaĩ nyingĩ mũno ciĩ mwĩrĩ. System icio ciothe irutaga wĩra ciĩ coordinated. Nĩguo. Ũndũ ũmwe. Koguo ĩmwe ĩna ĩmwe thĩna, ĩngĩthũka chances nĩ gũthũkia ĩngĩ rĩu handũ. Ona kara kangĩgĩtura haha rĩ, githĩ ona meciria mako mako twambe tũikĩrie, tũgĩcokia nĩguo twarie ũhoro wa mũrimũ wa TB, tondũ naguo ngwĩciria no ũkoragwo ũkonanĩtie na mahũri. Mweri wa Kameme TV twakĩria ũhoro wa mĩrimũ ya gĩthũri na mahũri. Tuguo tũrarĩ hota kuigua tũraria ũhoro wa maũndũ mangĩ, no tondũ mĩĩrĩ itũ tuguo twerwo ĩkoragwo ĩkonanĩtie kana ĩnyitanĩtie na njĩra itiganĩte. Na tũgĩikĩria no ngoja ngũmenyithie ciĩgiĩ ũhoro wa mũtu wa ngima wa Tupike, mũtu mwega mũno makĩria, ũhũthĩtie maũndũ mũno kũrĩa riko, tondũ ũraruga ngima njega mũno ĩtarabatara gũkorwo ĩkĩrĩanĩrio na gĩtoero. Nĩ mũtu mwega ũngĩona handũ o hothe, na mũno makĩria atĩ nĩ Tupike Grade 1 sifted maize meal. Nĩ hũthũ mũno kũruga ngima na wĩna kĩrĩa gĩothe mĩĩrĩ ĩrabatarania nĩguo ĩgĩe hinya. Koguo ngima nĩ ya mũtu wa Tupike. Waingĩra nduka-inĩ yaku, supermarket-inĩ kana nduka ĩrĩa ĩ hakuhĩ nawe, nĩ ũgũkorwo ũkĩhota kũgũra mũtu wa ngima wa Tupike Grade 1 sifted maize meal. Tũgakiuga mũtu wa ngima nĩ ya mũtu wa Tupike. Tũgũkĩamba gũikĩria na ngĩcokeria ngũnengeria ciringi 300,000 kũrĩ mũhotani witũ ũrĩa ũkũgeria harĩa thĩinĩ wa 570 31 31 account. Nĩ mekĩre kiugo jaza na ciringi 99. Wageria wahota gũkorwo wĩ mũhotani witũ either wa gatatũ kana wa kana, tondũ thĩinĩ wa ikereka rĩrĩ ngũnengeria ahotani erĩ cekeri. Tũgĩcokerie no tũgũthiĩ na mbere na gũtaũkwo ũhoro wa mĩrimũ ya gĩthũri na ya mahũri, no kwa ihinda rĩrĩ reke twambe tũgĩre nditi. Ndũkae gũthiĩ haraya. Ũrerorera Kameme TV. The Mwalimu Plus Learning Management System, an education management tool that fits in with the country's education system and allows schools and parents to monitor students' progress effectively. From tracking and reporting to providing resources and effective learning tools, teachers and parents alike will be in the loop of each child's progress. With Mwalimu Plus, schools will not need to invest heavily in infrastructure. That's because the system offers the necessary tools, tablets, and the software at a great cost to enable schools get off successfully. Things are changing, and the Mwalimu Plus Learning Management System is at the forefront of this change. Cheza kama wewe na Cheza Sita, wĩhotanĩre nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, nĩ ũhũthũ. Hihinya *675 hash, ũthake na namba ithathatũ cia mũnyaka kuma 1 nginya 6. Ĩkĩra mũigana wa beti yaku, wĩhotanĩre nginyagia maita 5,000 hau hau. Cheza kama wewe na Cheza Sita, wĩgĩre mweke ũmwe harĩ mĩeke ĩna ya gũtuĩka mũhotani. Hihinya *675 hash ũthake o rĩu. Mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 ndagathake. Thaka na ũigĩrĩrĩki. Itangatho rĩrĩ nĩ rĩhĩtũkie nĩ BCLB. Nĩ wĩtambũrĩte harĩ kũhũra nguo? Nĩ tũgacemania harĩa ndũnyũ Ndagũrĩti. Thabuni wa Ushindi nĩ marakũhe mweke wa kuonania mũhũrĩre waku wa nguo. To gũkorwo we nĩ ũkahotana ngerenwa ya Ushindi. Ushindi Eco Tops. Ushindi nĩ thabuni ũrutaga gĩko gĩothe nginya kĩrĩa kĩnyitu, na thogora nĩ wa mũhuko waku. Ushindi Eco Tops. We mwega muno. Mwiroreri. Mwiroreri. Umuthi ndaigua ndĩna gĩkeno mũno makĩria nĩ ũndũ twĩna mũthuri ũgwĩtwo Ngoni wa Thũita nĩ ũndũ wa kũrehe tatua tatu gũkũ. Na nĩ tũkenete ta aciari na community nĩ gũkorwo nĩ mandamanĩte na tatua tatu, na tũgakena nĩ ũrĩa matugĩte andũ a itũũra rĩrĩ. Tũkenete mũno nĩ ũndũ wa tatua tatu gũka gũtũcerera na gũgĩtũrehera tũindo, na nĩ tũgũkena mũno. Mũthiĩ na mbere na andũ mothage tatua ta tatu. Oro hau andũ ndutagĩra wĩra metagwo tatua tatu magatũnengera matangi mau, magatũnengera irio iria mũrona harĩa, iria tũgũkorwo tũkĩmondora gũkũ Iego. Tatua tatu rahisi kama 1 2 3. It's the Premier League, all on DSTV. All the goals, clashes, and moments. All of Rashford, Salah, and Saka. All in the language of your choice. All in HD. Available on all these bouquets to choose from on all these devices. Dial *423# or download my DSTV app to get a DSTV HD decoder with 1 month of family for just 2,999 Kenya shillings. It's the Premier League on DSTV. Tumeshukuru sana kwa wao wageni wa Lotto Foundation kwa kututembelea hapa. Hatujawahi kutembelewa na watu wengine kama sisi wajane. Tumeshukuru, Mungu ambariki na amzidishe huo upendo, na kwingine mnaenda, na tumemkaribisha tena na tena na tena. Lotto Foundation tumemshukuru. Every time you play Lotto, 25% goes to the Lotto Foundation, which supports our fellow Kenyans through various causes. Thank you for your help. Together, we are changing lives. Tũgagĩcokereria thĩinĩ wa Kameme TV, tũgĩthiĩ na mbere gũkorwo tũgĩkĩaranĩria na tũgataũkwo maũndũ matiganĩte, twaria ũhoro wa mĩrimũ ya gĩthũri na ya heho, nĩgetha tũmenye ũrĩa tũngĩhota gũkorwo tũgĩkĩgitĩra. Ngwĩra haha nĩho tũhaganagĩria, tũgakorwo tũgĩkĩnorana, tũgakorwo tũgĩthiĩ na mbere na kwaranĩria. Na ririkana tũgũgũtarĩirie ciringi 300,000 no ikorwo i ciaku harĩa thĩinĩ wa M-Pesa, njĩra hũthũ mũno makĩria ya 570 31 31, account nĩ mwekĩra kiugo jaza na wĩkĩre ciringi ciaku 99, gũkũnengeria ciringi 300,000. Nĩ njĩra hũthũ mũno makĩria, 570 3131, account name nĩ kwandĩka kiugo jaza na wĩkĩre ciringi ciaku 99, na ũrĩa ũgũthiĩ na mbere na kũgeria maita maingĩ nĩguo ũkuongerera mĩeke yaku ya gũkorwo ũgĩkĩhotanĩra. Na tũkĩrĩ na mũhotani witũ wa ciringi 300,000, ũrĩa tũkwenda kũnengeria cekeri ciake kahinda gatakĩrĩ kũraya nake, nĩgetha akorwo akĩrĩ mũhotani witũ wa 300,000 Kenyan shillings. Kahinda gatakĩrĩ kũraihu no tũkũmũnengereria mbeca icio. Na nĩ ngũmenyithie ciĩgiĩ Dhahabu Microfinance Bank, arĩa merutĩire gũtigĩrĩra atĩ nĩ wagĩa na ngombo yaku we ũngĩenda gũkinyĩra mbeca ciaku, na kana ũngĩenda gũkorwo ũgĩkomba mbeca na njĩra ya ũhũthũ, kũrĩ mũhũri wa biacara, kũrĩ mũkenya Kenya handũ yothe handũ yarũma, wĩna biacara yaku na nĩ ũrenda hihi kũgũra stock yaku, kana hihi wĩ mũrĩmi ũrenda kũgũra irio cia ngũkũ, na ũrenda kũgũra irio cia ng'ombe na mbeca itiraigana. Rĩu ũngĩoya ngombo ya ciringi 5,000, ũrĩrĩhaga mbeca nyinyi cia 200 tu o mũthenya nginya rĩrĩa ũgakorwo ũgĩkĩrĩkia. Koguo ũgagĩteithĩka nawe o mũthenya ũgatirithia, ũkarĩha kanyamu kanini kanini. Na ririkana, gũtirĩ mũbiacara, gũtirĩ mũndũ wothe ũtarĩ na mweke wa gũkorwo agĩkĩoya ngombo kana rũni rũrũ. Na ũngĩenda gũkorwo ũgĩkĩoya rũni, no ũkorwo ũkĩnyitanĩra nao na kũmahũrĩra namba ciao cia thimũ, nĩcio 0727 880 880, 27 880 880 ũkahota gũkorwo ũkĩamũkĩra rũni rũu nawe mũthenya ũkarehaga kanyamũ kanini o kanini interest ĩ thĩ mũno makĩria. Na no macere kũrĩa mwena wa Reliance Park first floor, kũrĩa mwena wa Kamakis hakuhĩ na bypass, hau nĩho makĩrĩ kũng'ethanĩra na Green Sport Gardens, ũgakorwo ũgĩkĩgwatĩra rũni rwaku na njĩra hũthũ. Nake mũhotani witũ wa gatatũ akĩrĩ ho harĩa thĩinĩ wa M-Pesa tũguo ndakwĩra agĩkĩra 570 31 31 account name kiugo nĩ jaza ciringi nĩ 99. Nake mũhotani witũ wa gatatũ agĩtwo Christine Ngugi nĩ wĩhotanĩire ciringi 300,000, na gũtirĩ ũndũ ũngĩ niĩ mwana wa Ng'ethe no kũmũnengeria ngũkĩmũnengeria cekeri ciake. Christine, we mwega? Ndĩ mwega biũ. We mwena ũrĩkũ? Ndĩ mwĩhoko gũkũ Gĩthũrai. Kũhana atĩa kũu? Gũkũ gũtirĩ ũru no kaheho. Nĩkĩ kwĩra twĩ season ya heho na nĩkĩ wĩkaga kũu? Athomithagia twana twa natharĩ. Aha. Ĩni. Nĩ ũcio nĩ wĩra. Mwarimũ arimũ a natharĩ nĩ a goro. Ĩĩ biũ. Na ũgakĩaria mũnyaka kũrĩa mwena wa Njaza? Ĩĩ nĩ ngũgeretie maita maigana ũna. Nĩguo. Ĩni. Ũgakĩhotanĩra ciringi ciaku 300,000. Jehova, atĩ 300,000? Yes. Ngai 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 Ngai. Nĩguo. Ũmũthĩ nĩguo mũthenya ũrĩa njetagĩrĩra. Nĩguo, na nĩ wagĩkia na ũkĩgĩa na mũthenya mwega na kiumia kĩega. Oi nĩ wega mũno, thengiũ. Asante. Ũcio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Christine na kũgĩkĩra mũhotani witũ wa gatatũ, no tũnengerie mũhotani witũ wa kana tũgĩthiĩ na mbere na ningakũririkania twagĩthiĩ na mbere na kwaria ũhoro wa mĩrimũ ya gĩthũri na ya mahũri ĩrĩa ĩkoragwo ĩkĩtũgomera ihinda-inĩ rĩrĩ. He hĩndĩ twonete kĩtiribũ kwarĩ na mũrimũ wa TB na ũgatherema mũno, no rĩu ngwĩciria nĩ ũthirathiĩte. TB naguo no ũhutagia mahũri. Rĩu rĩ twaririe ũhoro wa viruses. Yes. Nĩ kũrĩ bacteria. Okay. Aha. Irehage mũrimũ wa gĩthũri. Na bacteria ĩrĩa most common ĩthiũrũrũkaga mũno thĩinĩ wa community, ĩkarehe kĩndũ twĩtaga community acquired pneumonia, ĩtagwo streptococcus pneumonia. Nĩwaigua ona ĩtagwo streptococcus pneumonia. Pneumonia. Na nĩ kũrĩ streptococcus nyingĩ. Okay. Pneumonia nĩyo ĩkĩrĩ nena nene, no nĩ kũrĩ o ingĩ. Imwe ikoragwo ciĩ harmless, ciĩ gũkũ kanua na maniũrũ-inĩ, no itirĩ na ũhoro. Okay. Irĩ o kũu. Immunity ya mwĩrĩ ĩgaciga at bay. No ũngĩrwara kĩhuti kĩrehetwo nĩ influenza, Yes. tondũ influenza nĩ ĩthũkagia ka escalator karĩa gathambagia mahũri. Bacteria icio ciuma kanua ĩ, ikonera handũ ha kũingĩrĩ Ha kũingĩrĩra. Ĩni. Yes. Ona kana nĩ COVID kana nĩ ndũ. Rĩu streptococcus nĩ bacteria very common. Ona ndawa nyingĩ antibiotics iria tũheage andũ cia mĩrimũ ya gĩthũri, maita maingĩ tũkoragwo tũgĩciria ũhoro wa streptococcus, tondũ hihi influenza nĩ ĩngĩathiĩ ũguo na ĩhotwo, no rĩu streptococcus ĩngĩingĩra, pneumonia ĩngĩingĩra thĩinĩ wa mahũri, Yes. rĩu ningĩ nĩ wagĩa na mũrimũ wa pneumonia mũnena nene gũkĩra ũrĩa tũngiuma naguo. Nĩguo. He bacteria mĩthemba ĩngĩ ingĩ nginya ikoragwo ciĩtagwo staphylococcus rĩarĩ no ci rĩmwe na rĩmwe no irehe ona mũrimũ. Nĩ kũrĩ rĩu mycobacteria tuberculosis. Bacteria ĩyo ĩtagwo mycobacteria tuberculosis, onayo nĩ ĩkĩrehage, ĩingĩraga thĩinĩ wa mwĩrĩ kũgerera mahũri-inĩ. Mahũri-inĩ, aha. Ĩgathiĩ ĩngĩkinya na hau thĩ mahũri-inĩ rĩ, ĩga, ĩka mwĩrĩ wageria kũrũa nayo rĩ, ĩ hinya mũno kũraga, kũragwo nĩ immunity ya mwĩrĩ. Rĩmwe ona thigari cia mwĩrĩ imĩthiũrũrũkagĩria ũguo, ikamĩthiũrũrũkĩria, ĩkahana ta cia ya mĩiga ĩ njera, no ĩ hau ĩga containwo. Rĩu immunity ya mũndũ ĩngĩcoka ĩgwe, for example rĩrĩa HIV yokire, nĩ twahotete gũ control TB, no rĩu immunity yathiĩ thĩ, either nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩothe kĩngĩgũithia immunity like HIV kana cancer, ĩ mĩrimũ ĩrĩa ĩkũgũithia immunity, bacteria ĩyo ĩ, thigari ici kũigĩtwo haha ĩ, Ĩkagĩa na kahinda ga kumĩ Gakumĩra. Ga kumĩra. Okay. Na ona ĩtanakĩigwo njera ĩyo ĩtagwo tubercle rĩ, na nĩkĩo tugaga andũ mahũrwo tene. Ona ũgĩthiĩ high school, rĩrĩa ndarĩ high school, ciana ciothe nĩ ciahũragwo X-ray nĩgetha woneke kana hihi wĩna kanyamũ ga thigari gatubercle kau, maũndũ ta macio. Na koguo mycobacteria tuberculosis ti thiru. Ĩrĩ o kuo. Ũrĩa twekire rĩ, ĩrĩ o kuo. Ũrĩa twekire rĩ, nĩ twagĩire ndawa cia gũthondeka mũrimũ wa TB, na ndawa icio tene ciakuaga kahinda karaya. Nĩ ũngĩathondekirwo TB mĩaka 2, na ũhoro wa kũnyua ndawa mũthenya ũmwe every day mĩaka 2, rĩu andũ nĩ manogagĩra gatagatĩ. Tũka reduce regimen nginya mĩeri 6. O ĩĩ. Rĩu tũgathiĩ ũguo. Rĩu koguo advances cia kana gũthiĩ na mbere gwitũ gwa kũmenya ndawa, gũkoneka mũrimũ wa TB ũngĩhũthĩra ndawa ũrĩa kwagĩrĩire nĩ ũkũhona kĩ TB. No nĩ yagĩ complicatirwo nĩ HIV. Na rĩu nayo HIV tũkĩona njĩra cia kũmĩ control. No system citũ cia thibitarĩ, ta rĩu bũrũri wa Kenya, wona tuona rĩrĩa mathĩna moka, ta rĩu tũkaigua mathĩna mekuo KEMSA, tũkaigua kĩ, rĩu ndawa icio ingĩaga gũkorwo ci harĩa ciagĩrĩire, icio cia ARVs na cia Cia TB, TB. Rĩmwe nĩ na TB imwe nĩ igũthiĩ nĩ ũndũ wa kũhũthĩra ndawa mũno rĩ, Ikamenyera. Especially mũndũ angĩaga kũhũthĩra ndawa arĩkie, na amwe nĩ magaga kũrĩkia, nĩ wamenya kanyamũ kau ga TB gakamenyera, Mwĩrĩ- gaka ndawa. Develop resistant. Koguo nĩ tũrĩ na TB ĩtagwo multi drug resistant, na rĩu ĩyo ĩgakorwo ĩna hinya. Koguo na TB andũ matikoige atĩ nĩ thiru, tondũ bacteria, provided bacteria Ĩrĩ no ĩracera. No ĩracera, na bacteria ĩyo ĩrĩ o kuo, no immunity thĩinĩ wa community ĩho, no hena andũ aigana ũna mangĩmĩthiũrũrũkia. Kwoguo tũtiagĩrĩirwo nĩ kũiga guard thĩ. Thĩ ya kũrũa na mĩrimũ. Na mĩrimũ ĩyo ya mahũri yanjagia ĩ mũrimũ wa gĩthũri. Ũngĩigua nĩ wanyitwo nĩ pneumonia kana nĩ wanyitwo nĩ kĩndũ twĩtaga TB pneumonia, mahũri nĩ tondũ nĩho thakame yũkaga gũthererio ĩna nĩ rĩera rĩa oxygen, nĩgetha ĩcoke ĩcoke ngoro, thakame ĩthiũrũrũkio na thĩ, na hau ĩrathererio, capillaries icio ikoragwo ciĩ very close. Bacteria icio nĩ ciaingĩra thĩinĩ wa thakame. Ũngĩkorwo nĩ ũkũrwarĩte pneumonia, yaingĩra thakame-inĩ rĩ, rĩu thakame o kũrĩa rĩthiĩ rĩ, ithe ndĩagĩkua kĩ Kua virus ĩyo, nĩ yakua bacteria ĩyo. Bacteria. Koguo nĩ ũgũthiĩ wone kwĩna TB meningitis. Na nĩkĩo ũthiaga nginya ciĩga ingĩ ta Nĩ magũrũ. ũgũthiĩ nginya mahĩndĩ. TB nĩ rĩ TB ya mahĩndĩ, akorwo nĩ pneumococcus yuma streptococcus pneumonia, yuma pneumonia no nĩ ingĩrire thakame rĩmwe mwĩrĩ, immune system ya mwĩrĩ yarũa na bacteria, ciarũa ciathondeka mahira, tondũ mahira nĩ final product ya kũrũa kwa immunity ya mwĩrĩ na germs. Rĩu mahira macio makĩonekera thakame-inĩ rĩ, ũgakĩgĩa na kĩndũ twĩtaga septicemia. Rĩu septicemia, rĩu mũndũ ũcio no agĩkorirwe thibitarĩ rĩmwe, ona nĩ ekũbatara gũtwarwo ICU, maũndũ ta macio. Kwoguo mĩrimũ ya gĩthũri ndĩkinyaga o gĩthũri. Nĩ thiaga. Ĩngĩhota kũ penetrate mũno mũno, ĩthiĩ ĩtuĩke pneumonia kana ona thĩinĩ wa ngaĩ, for example Streptococcus pneumonia, ciana nini ingĩkorwo nĩ irarwara homa na itirathondekwo ũrĩa kwagĩrĩire, Streptococcus pneumonia ĩyo rĩ, nĩ ĩ poison ĩrutaga toxin. Toxin ĩyo ĩkaingĩra thakame-inĩ, ĩgathiĩ ĩgathũkia valves cia ngoro. Rĩu tũkagĩa na kĩndũ twĩtaga rheumatic fever. Rĩu ciana icio ciĩ nini, mwana angĩrwara nĩ ekwendwo agatwarwo thibitarĩ. Thibitarĩ nĩguo. Ona akorwo ndaroneka e serious, nĩgetha tũga control, tondũ rĩu ningĩ Ĩngĩingĩra ĩrehe ĩrehe rheumatic heart disease. Nĩ Rĩu ũcio nĩ mwana ũndũ ũcio ũngĩ. harĩ ndawa tũthecaga mwana nayo o mweri o mweri mĩaka ta mũgwa. Arwara. Ĩ, thi arwara Ona as a preventive. Okay, ya kũgitĩra. Tũngĩkorwo nĩ tuona rĩu bacteria ĩyo nĩ yahĩtũkire njano, rĩu no nginya tũkamũheage ũndũ tũkũrigĩrĩria damage nginya rĩrĩa immunity yake ĩgakũra biũ. Rĩu koguo rĩngĩ athikĩrĩria amwe hihi gũkĩrĩ marĩ na mwana merirwo athecagwo ndawa ĩtagwo Panadu, Panadu, ti Panado. Panadu nĩguo. Nginya rĩu immunity yake ĩkũre. Koguo in summary, mĩrimũ ya gĩthũri ĩrehagwo nĩ viruses, na viruses nĩ mĩthemba mĩingĩ. Ĩrehagwo nĩ bacteria, na bacteria nĩ mĩthemba mĩingĩ. Bacteria imwe ta rĩu pneumococcus, twĩna njanjo tũheage ciana. Rĩu koguo mũrimũ streptococcus pneumonia thĩinĩ wa ciana nĩ ĩthiĩte nyihĩte nĩ ũndũ wa njanjo. Na nĩ wega mwana agatwarwo njanjo. Harĩ bacteria ĩngĩ ĩtagwo Haemophilus influenza type B, yarĩ njũru mũno na yokaga mainly in children. Ĩyo kuma 2001 nĩ twambĩrĩrie kũheana njanjo bũrũri wa Kenya, koguo ciana nĩ irahota gũ survive. Rĩu nĩwaigua hena tuberculosis, nĩ bacteria mĩthemba mĩingĩ, nĩ kũrĩ fungus. Na no tũrĩciarĩria. Tũtikwaria mũno ũhoro wa fungus tondũ ti nyingĩ. Na mathaa maitũ na nĩ mathiĩ mũno. Rĩu koguo no mainly nĩ bacteria. Ah, na tondũ tũtirĩ ndawa njega mũno cia gũthondeka viruses, kĩndũ tũrĩ nĩ njanjo. Rĩu mũndũ arwarĩte viral kaũndũ ka virus, rĩmwe nĩ ekũheo antibiotic. Antibiotic ĩyo ti ya kũrũa na virus, Nĩ ya nĩ ya kũrigĩrĩria bacteria iria ingĩ ingĩoya opportunity ya kũrwaria ya mwĩrĩ. kũ-invade. Nĩ ngatho mũno nĩ gũtũthomithia. Ndiũĩ kana hihi nĩ mũndũ angĩenda gũkuona kũrĩa angĩhota gũkuona na Niĩ nyonekaga kũndũ kũndũ guothe. Asante sana. Niĩ Nĩguo. Nĩ ndutaga wĩra, ndĩ pharmacist. Ngakĩmenya mũno maũndũ ma kũrigĩrĩria mĩrimũ. Na rĩu ona rĩu nĩ njiguire waiga kaũndũ ka irio. Nĩ wega andũ marĩa irio wega. Ũrĩe irio ta ndawa. Tondũ waga kũrĩa guo wahota kũnyua ndawa ta irio. Koguo prevention is better, than cure. Cure. Na nutrition nĩ very important. As, nĩguo Lifestyle nĩ very important. Gwĩka exercise nĩ very important. Ũnyitanĩtie maũndũ macio mothe, nĩ ũkũrigĩrĩria. Asante. Ĩni. Mũreri wa Kameme TV, nĩ wakĩigua njigua nĩ kĩrĩ matũ tũkambe tũkĩgirĩrĩria, na ũngĩkorwo ũkĩrĩ mũrwaru gũthiĩ thibitarĩ na ciana ikĩheo njanjo. Tũgũkorwo tũgĩkinyũkia thĩinĩ wa ikereka rĩu rĩngĩ, tũkorwo tũkĩnyitanĩra na aciari arĩa makĩrĩ na mwana ũrabatara ũteithio witũ akĩrĩ na thĩna wa mwĩrĩ. No mbere ndaya tũkorwo tũgĩkĩrora, nĩ gũkũnengeria ciringi 300,000 kahinda gatakĩrĩ kũraihu harĩa thĩinĩ wa Mpesa paybill nĩ ya 570 31 31, account name kiugo nĩ Jaza na ciringi nĩ 99. Ĩkũnengeria ciringi 300,000, 570 31 31, account name kiugo nĩ Jaza, ciringi nĩ 99, ũkũnengeria ciringi 300,000 kahinda gatakĩrĩ kũraihu, nawe ũgakorwo ũkĩrĩ mũhotani wa 300,000 Kenyan shillings kahinda gatakĩrĩ kũraihu. Koguo nĩ njĩra hũthũ mũno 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 makĩria, na ririkana gũtikĩrĩ na mũndũ ũtarĩ na mweke wa gũkorwo agĩkĩhotanĩra. Tũna mũhotani witũ twakĩmũnengeria harĩa thĩinĩ wa mwĩhoko, gũkũ thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu. Harĩa hothe ũrĩ wahota gũkorwo nĩwe gũkĩhotanĩra ciringi icio 300,000 hau thĩinĩ wa Mpesa. Nĩ njĩra hũthũ mũno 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 makĩria, 570 31 31, account name kiugo nĩ Jaza, ciringi nĩ 99. Na nĩ tũkorwo tũgĩkunyũkia thĩinĩ wa ikereka rĩu rĩngĩ, tũrore ũhoro wa ũcenjania wa mbeca thĩinĩ wa bũrũri ũngĩ tarĩ na thĩinĩ wa thĩ. Cokeria thutha wa kahinda gatakĩrĩ kũraihu. Tũgagĩcokereria gũkũ thĩinĩ wa Kameme TV tũgĩthiĩ na mbere gũkorwo tũgĩkĩaranĩria nawe rũcinĩ rũrũ rwega, na twakĩrĩkia kũrung'a ciĩgiĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ na maũndũ marĩa tũgwĩka nĩgetha tũgĩkĩgitĩre thĩinĩ wa ihinda rĩrĩ. No tũguo tũkiuga ũgima wa mwĩrĩ nĩ wa bata mũno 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 makĩria, tondũ rĩrĩa mwĩrĩ wa mũndũ ũhotomete kana ũratuba, ona arĩa mamũrigicĩirie matihotaga gũkorwo mena thayũ mwega wa mwĩrĩ. Na hihi ona kaingĩ nĩ tuonaga maũndũ maingĩ makĩ happen mũno, hihi kwanja mũrimũ wĩ mũritũ kana hihi ũgakĩrehe nginya ũritũ wa kĩmbeca thĩinĩ wa family. Thĩinĩ wa ikereka rĩrĩ nĩ tũkũnyitanĩra na aciari a kana gegwĩtwo Elizabeth Wanjikũ, nĩ tũkũnyitanĩra na mamu wao nĩwe Sarah Wanjikũ wa Kĩariĩ, na nĩ tũkũnyitanĩra na ithe wa kana gaka nĩwe Martin Kuria Mũngai, arĩa matanahĩirwo na kana gathaka kau tũrona hau gegwĩtwo Elizabeth Wanjikũ mweri wa December last year. No mwana ũcio agĩkĩ develop thĩna wa mwĩrĩ, akĩanjia gũkorwo na kũgĩa na yellow thĩinĩ wa maitho, magĩciria nĩ kawaida jaundice, no thĩna ũcio ũgĩgĩthiĩ ũgĩgĩthiĩ na rĩu harĩa ũkinyĩte mwana ũcio arabatara gũkorwo agĩgĩkwo kĩndũ gĩgwĩtwo liver transplant, kana ini rĩake rĩrakĩoneka rĩrabatara gũkorwo rĩtirĩ rĩega, nĩ rĩbatara gũkorwo rĩkĩ akĩheo ini, na makoretwo mena gathabarĩ na nĩ marabatara ũteithio wa mbeca tondũ matiagĩrĩirwo nĩ gũkorwo magĩthondekerwo gũkũ, magĩrĩirwo nĩ gũthondekerwo kũrĩa bũrũri wa India, na nĩ merutanĩirie na magetungumania magetha kĩrĩa hihi mangĩkĩhota kũringana na ũhoti wao, na nĩkĩo twagĩrĩire kũmaikĩria tondũ mena bill ya kĩndũ ta mirioni 5 ĩrĩa ĩgũteithĩrĩria mwana ũyũ gũthiĩ kũu arigitwo na ahote gũkorwo ena mũtũrĩre mwega. Nĩ kana gathaka mũno, na tũkĩamba tũyaranĩrie na aciari ao tondũ nĩo megũkĩaria handũ harĩ kana. Mũrĩega? Tũrĩega mũno. Kwĩna gũtarĩ kwega tugaga no kwega, tondũ mwathani nĩ atũhete ũgima wa mwĩrĩ. Nĩguo guo. Karibuni sana. Na twanjĩrĩrie na mam, no wambe ũgĩtũgeithie, ũgeithie mwĩroreri, ũtwĩre wĩtagwo atĩa thĩinĩ wa kamera ĩyo nĩguo tũgĩthiĩ na mbere. Mwĩroreri wa Kameme TV, nĩndakũgeithia rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Njĩtagwo Sarah Wanjikũ wa Kĩari na nĩ niĩ nyina wa Elizabeth, mwana wa gatatũ, no nĩ second born tondũ a mbere nĩ twins. Nĩ mahatha. Maigana atĩa a mbere? Me 3 9 months. Aha, nĩguo. Karibu sana mame. Mr. Martin, nĩguo. Nĩ thengiũ mũno, reke nyambe ngũcokerie ngatho na family yothe ya Kameme TV nĩ tondũ wa gũtũhe kamweke gaka tũkorwo tũkĩaranĩria na eroreri a Kameme TV. Marĩtwa makwa njĩtagwo Martin Kuria Mũngai, na nĩ niĩ ithe wa mwana ũyũ wĩtagwo Elizabeth Wanjikũ, na ithuĩ tuoka na mũtumia wakwa wĩtagwo Sarah Wanjikũ nĩguo tũhote gũkĩaranĩria na Akenya ũhoro wa mwana witũ ũrĩa mũrwaru. Nĩguo. Tondũ hau hino ũtũhe history ya mwana ũrĩa akĩanjĩrĩirie. Okay. O toguo wagweta, mwana ũyũ witũ aciarirwo mweri 13 mweri wa December last year, na gaciarirwo ge kana ga kairĩtu gathaka mũno, karĩ na kiro 3.5. In fact, twana tũrĩa twitũ twa hau mbere rĩ, twaciarĩtwo twĩ tũninanini, no gaka nĩko gaciarirwo kena kiro ciaganĩrĩire, kiro iria ciaganĩrĩire, na gĩkorwo ge kana kega mũno kuma o rĩrĩa gathiĩ na mbere na gũkorwo ningĩ gagĩciarwo, na maũndũ mothe magĩkorwo me mega nginya rĩrĩa gakinyirie wiki 6. Nĩ ndaririkana kwarĩ mweri wa February nĩguo twanjirie kuona maitho ma kana manjia kũgĩa na yellow. Tũgĩciria no jaundice ya kawaida, tondũ ciana nĩ cigĩaga mũrimũ wa jaundice, na mahinda marĩa gatwarirwo kiriniki gũgĩtuĩka atĩ nĩ gegũthiĩ gatwarwo gacokio mũciĩ gotithio riũa, ũrĩa andũ aingĩ magĩkoragwo magĩka, na noguo twagĩthire tũgĩka. Unfortunately, mwana jaundice ndĩaumire. Na gũkĩria ũguo rĩu akĩanjia kũimba ikai rĩmwe. Ikai rĩmwe rĩa right rĩkĩanjia kũimba, na rĩkĩimba mũno o rĩkanenehaga rĩkanenehaga makĩria. Rĩu hau nĩho twambire kũmaka tũgĩcirĩria hihi mwana ũyũ ahota gũkorwo ena cancer. Na rita rĩa mbere nĩndĩraririkana twathiĩ thibitarĩ, mahinda marĩa ndagĩtarĩ ambire kũrora mwana ũcio, onake eciririe mwana ena cancer ya harĩa ikai-inĩ. No rĩu mahinda marĩa ithimi ciĩkirwo, gwacokire gũtuĩka ti cancer, nĩ kĩndũ gĩtagwo hematoma. Hematoma nĩ kuga mwana nĩ auraga thakame, no ĩgathiĩ harĩa ikai-inĩ ĩgethondeka. Na hĩndĩ ĩyo nĩguo rĩu thutha wa ithimi gũkorwo ciĩkĩtwo gwagĩtuĩkire mwana ena thĩna wa ini. Mahinda macio rĩu twĩ mweri, twaria ũhoro wa mweri wa February, gũgĩtuĩka rĩu ena acute liver failure. Na rĩu tũkĩheo ndawa cia gũkorwo atĩ Akĩgeria gũthondekwo ini rĩake tondũ ndagĩtarĩ nĩ eciragia na mũrimũ wa hepatitis. Twacoka mũciĩ na tũkĩ discharge tũgĩkiuma. Nĩ hĩndĩ tũgĩcoka nĩ mũciĩ. Mwakoma gĩtiribũ kĩu? Nĩ twakoma. Nĩ twakoma ĩ wiki 3. Twakoma wiki 3 thĩinĩ wa thibitarĩ, no twacoka twa discharge twerwo atĩrĩrĩ, mwana ena mũrimũ wa hepatitis. Koguo thiĩi mwana anyue ndawa, ahota kwagĩra. Rĩu twainũka rĩ, mwana ndacenjirie na gũkĩria mothe, rĩu akĩanjia gũkĩimba nda. Okay, rĩu Nda rĩu ĩkĩanjia kũimba. Rĩu ikai nĩ rĩaimbũka rĩu? Ikai nĩ rĩaimbũka tondũ riuma nĩ thakame tu. Koguo ikai ona tũkiuma thibitarĩ nĩ rĩaimbũkire, koguo makĩ ũhoro wa cancer ũkĩkanjwo. Gũgĩtuĩka rĩu ĩno ti cancer. Rĩu gũgĩtuĩka rĩu nĩkĩo mecirĩria, tondũ nĩ meka ithimi rĩ, mona ini nĩrĩo rĩna thĩna. Tondũ ini nĩ rĩteithagĩrĩria kũruta nyamũ cia clotting, cia gũteithĩrĩria thakame ĩmate, no tondũ rĩtiraruta wĩra wega rĩ, nĩkĩo mwana arakiura mũno. Rĩu twagĩcoka, mwana rĩu akĩanjia kũimba nda. Mahinda marĩa aimbire nda mũno, akĩanjia kũrĩraga mũno, ndakomaga ũtukũ.